gatiri bathi ya kana ndarainoka Adwari agakongwera bathi na family yake Ada umekongwera na gukunja eni andu rakenererwo yeah yes exactly it is the last month is the last day of July yes tutonyeru ningi mweri wa kanana riu ningi twambiririe riu pirika cia mothoni na ndu ire iranite teikirite tondu ni andu matengagirira tondu reke ngwirete Saturday arucio magongona ri yes ne maingi taki ne maingi muno ne maingi riu ni urakora na athuri nao ni merivarivite yes na makeyukiriria muno uhoro wigie kuracia niguo ihoro mothoni ni maingi muno ya na ni gwikora ati riu maundu guo niguo magikaire tukiuge ati titheru ni kugoca Ngai ona ni gutukinyaniria muthia-ini wa mweri uyu yes na angituhe mweri uyu ungiri tukikea gukena niki tukena ni tuigue wega yes na utikore tuguciite wega ati uguo muno na ni njui kwina andu aingi muno marahoya mwaka uyu uthire mena kirigiriro kana mwirigiro wa ati uyu ungi ahota gukorwo ri mwegega ati uraigua andu mukiwa indo cia hota kurekererio turi uri andu akarau mararire ena ngoro yo ena hope iguru muno nikirigiriro niguo andu makiragira mwaka uyu na kaba uthirite mwaka ni uthire mwaka uyu ni uthire ukoria mundu ni andu uyu ngi wa campaign ukambia kumenya maitho make na matu make marongoreirie ki campaign riu unfortunately ni ati ithue kaingi na kaingi no ithue koraga ati tuticemanagia na indo cia muthemba ucio na tigukienda ringi na ringi kaingi na kaingi no gwikora kuria micemani irekirwo ri we nduhota gwika atia nduhota guthie tondu ringi ni urahangania guka gukwira na gukwira na mathaa maria micemanio erekwo mathaa maria no riu tondu 2027 yes is just knocking tukiuge ati ona ithue tuguka mwaka uyu thirange tuingire turore kana ni gukwika atia wirukwenja gutie mundu ungithura kuria cia campaign asa ati utuike ati mutura waigirira riko na hau waheo ni mundu urenda gitene ni uramenya ndukamuhe kura yaku no tondu riu ni akeheana ndungimwira ati ndikuoya tondu ndigakuoya ni ukoya no ngoro yaku ikamenya we ukuria guitanga waitanga na no wega andu aitu maikare makimenyaga atiriri especially taru for example tuge ni uhoro wa andu aya me thiini wa thirikari na ni mekurugama ite-ini no wega guikara ukimenyaga indo icio no indo cia muingi indo ciaku no cio mundu ciareka atia athiete agatahia haria ariu agacoka agokaga gunengera a piece meal yes andu tungiuga tu no maiguirwo ri na marorwo tu na ritho ria tha ona moka tu tukamathikiriria hatari na kindu tura expect kuma kuri o ri ukamuthikiriria tu ona waigwa ndukumuhurira ruhi no utie kumuhurira ruhi no ukaika atia ukamuthikiriria ndukamugiririe mundu ta ngaru ya junior na megute kindu kia muikiarite no akorwo ni by extension na thiko ici areka press conference o muthenya handu kihutini etha kabaki ground cenjecenjie kidogo gakogere ndegere ngomwira tiga nake mundu ucio nduri ngimwini miaka mingi kumumenya ti undu ngaru ye mbere yaku ndangiguthikiriria ekũrigwo atiriri waingĩria Nairobi ĩno ũtarĩ na kĩhara na rĩu ũrerirwo gĩkinyĩte kũrĩ ũrĩa nĩkĩ ũramwĩra rĩu ndagĩũkire Nairobi mbere yake tigaragoria Korea ũrĩa kwagĩrĩire he's doing very well yes na every day nende muthikagiriria I listen to him yes he's a good man nende muthikagiriria no he's not he's not ageragia indi press conference iri agitaga na ndimenya ne acio akoragwo nao hau akama muthiurukiria tondu ndaria tuhurira biseda twitaga kiria short ya gutuanania nginya ne me nao hau ndimwona na akoragwo ari o wiki ndimwona na microphone cigano na ngona microphone icio ringi ni taruta nyumba akaigirira metha-ini na athondekaga kiria riu
geta gwa kanyamu gaka mundu aragiria ka podium ite tiko kaudira uga mwira athondeke ka podium kandikitwo Ngaruiya Honorable Ngaruiya Junior kandikitwo Subukia ni yetu augire mũmbunge wakwa oti wao tuti wako Kasome atwe wokire kuma Nyauru na tugikuhe kura we ni turingitie kumenya we ni wora organize goons tutingithie mathiko tutirarekwo twarie tondu roko bangite andu agutugiriria tukire kurira na aria makuireirwo we na ni kurehe goons ni tukuhete gite kiu maita meri ria gatatu ndugukiona tondu riu ni turingitie kumenya wewe wa Nyahururu bas namwira ndaramwitigira Ngaruiya nderire Gacobe ndaramwitigira akare ne hitukite Ngaruiya nderire Gacobe umenya thie ndiragwitigira ndi kare ndahota guthie mathiko-ini asante.